bururi witu wa Kenya tukorira ku akoro tigayo gutuigwira tha na haruruke na ha atwehererie daimono ya mwakire yukite bururi ni witu wa Kenya ni amu andu ni makinyite handu maragikua ngoro na magakirigwo thirikari itu ya Kenya hihi miati ya ikaga iguru ria miaki imecokete kuoneka now and then muthi rucini aikari a Gikomba ni mathire na magikora indo ciao ciothe cirikitie guthira na maya nimo maundu maria matunganire namo guku warora no ndogo ona haha ndingihota kuhuhia wega ni tondu mwaki ni munene indo ciothe ni ihite na andu aya magagikua ngoro muno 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 makiria hihi thirikari itu ni kumaripa ni kumateithiriria na mundu uyu ukiragwo rucini agithi kwiyethera kindu akora thithino yake hinya wake wothe ni watuka wa gwitangwo thi hihi ri egutethio nu na tukiruna ingi nyingi muno makiria bururi-ini waitu wa Kenya tukimenyaga uria gutarie na uria kurekeka taguo Beth Maina na tucemanie muthenya wa rucio tukiruna na tukimenya maria maraikika bururi-ini wa Kenya.